Tũtikĩrĩ o iki na nĩ tũkenaga mũno makĩria. We angĩkorwo nĩ kumagara ũrenda kumagara, na nĩ tondũ no nginya ũthiĩ ũgĩkĩmathe, nĩ wega ũkĩmenye twĩ live thĩinĩ wa Facebook, na ũguo no ũthiĩ harĩa Kameme TV Kenya na ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Farijen, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru, Maina. Kwerwo atĩa kĩroko? Gũkũ kwagĩrĩte mũno, no thũmbĩ na rũhuho. Ah, very good. Na ni ndagĩũka, ndauma o kũrĩa gwitũ Juja, ndatiga andũ mena thayũ biũ. Na makĩndũma na ngeithi nyingĩ biũ. Ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ, na nĩ twakĩona Easter ĩngĩ anyway. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ ĩkinyire ĩno. Nĩ tha cia Mwathani ici. Na tũkĩgeithie bado onake mwĩroreri witũ, na ndĩkĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩra tene kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩa tũrahũnga, rĩrĩa tũrambĩrĩria show ĩno ya Njũkĩ Mũhũnga Irũa. Ka mitamboni tũkũ inform marĩa me ngathĩti-inĩ. Yes. Nĩguo, nĩ ũhoro wa ma. Yes. We wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Ĩkoretwo ĩrĩ njega biũ, Maina. In fact, I'm so happy. Kijana mũrata wakwa kũrĩa ũguo thĩinĩ wa the Cooperative University nĩ aracindire gĩtĩ gĩa president ira. Na gĩtĩ kĩu nĩ gĩkoretwo gĩgĩtũrĩra mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ nĩ gĩtũrĩire mĩaka 9. Koguo kũrĩa kwa Mkusa nĩ njũĩ no thũmbĩ kũu ũguo sherehe ĩraitĩka No ta maĩ. Ndũhio no ndũhio. No ndũhio, sherehe ĩraitĩka ta maĩ, na nĩ yagĩka wega tondũ yagĩkabana na Easter. Tũgĩendereithie maũndũ macio nginya Monday. Tũgĩkenerere ũhoro ũcio. Thank you. So ngakĩra Akĩrũgamĩrĩra Wex arutwo wega. Amos, ngakĩmwĩra Tene tondũ? akĩrũgamĩrĩre, etagwo Wex Amos Kamotho. Oh, nĩ Kamotho. Nĩ Agĩkũyũ aitũ arĩa mathire kũrĩa Lamu. Ĩni. Aya, Kamotho. Nĩwe ũracindire, araiyũkirie gĩtĩ kĩu gĩa president. Tũkĩmwĩre atungate na atungate andũ wega. Kabisa. Yes. Thank you. Hatakĩrĩ kũrĩa marĩgu, rĩu tũcokererie mwena ũyũ nĩgetha tũingĩre ngathĩti-inĩ citũ. Na we ũhetwo wĩra oro wothe wa kũruta harĩa ũrutaga, ũrute tũrarutĩra Mwathani, tondũ nĩwe ũgakũhe mũcara. Ũtuĩke mwĩhokeku harĩa ũkĩrĩ ona gwakĩũma ũrĩa ndĩrona kũroma mwena ũyũ. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya People Daily, karatathi ka mbere. Reke twambĩrĩrie na ici cia mateta maya ma mbeca. Ĩ kũratuĩka kwĩna kĩndũ kĩretwo cash crisis. Aruti wĩra a thirikari rĩ, mationete kĩndũ. Matirĩ mbia. Ĩ, na kũratuĩka atĩ ona tũtirĩ tũtirakinyia target ya ũngania wa igoti, na ningĩ appetite ya mahũthĩro ma mbeca kũrĩ thirikari nĩ ũmwe wa maũndũ mangĩ marĩa maratũma gũkorwo ikũmbĩ rĩa bũrũri rĩtarĩ na kĩndũ. Kũragĩtuĩka rĩu rĩ, nĩ ma nĩ twagĩthiĩ Easter, no nĩ atĩ andũ aingĩ matirĩhĩtwo. Ĩĩ, ona ndaigua na mbunge rĩ, abana kitu. Hawajaona kitu bado. Karatathi ka namba 4, ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaihu mũno makĩria, na ndiũĩ kũigua riboti ta ici, ndiũĩ ũreciria atĩa? Mheshimiwa wa kwanyu nĩ Maina. Nĩ ndĩ na nĩwe wa budget. Ũngĩmũhũrĩra thaa ici ndangĩhota kuoya tondũ matirĩ maraikĩrio kanyamũ, na this is being caused nĩ ũndũ wa revenue, tax revenue. Tax revenue ndĩrahota kuonekana kũringana na ũrĩa probably KRA ĩrakoretwo ĩgĩtanya nĩ ĩkũhota kuoya taxes na ya igũrũ mũno rĩ, mũndũ ũrahotaga kũgũra mũtu na probably ciringi 200.